na riria my brother oraigwa mundu mugima akianirira atari na thoni ta muruithia waka tondu kwina andu matari na thoni taru no nakondire muru no ndekire muru SYMO tongi yo kiwe na dirikana ngeru ngithuguma ndio ya kabi kungeta gathwojokerwo no kura ora ndikienda taru we ciana ciaku no cindi cikaruire kwa mutumia waku ni mutino. That is what you mean. Leu gogu ne gwetega. Okay. Leu tiga kurua gucirerera kuo. Kuhikia muire tuwe na ihuka na kuhikia muire tuwe na mwana. Na tuaku ni nduriko kaha kaba we na ihu. Niki. Ni uriraga nduriri rirari yakwa. And the word woman means word of mouth advertising network. Arume aria kaingi maikaraga matena atumia ni makome na uthimbo wa iguru muno kana uyu mundu ucio ni very dangerous ni akoragwo wild mutumia ni atemaga mundu rume you see that these are things that we must face it ndukauga you don't need a woman mutumia to wa guciarithia nura need mutumia for companion. Hello, this is Austin Masharia here at SYMO Creative Training Institute. I'm a student learning electrical installation, CCTV installation, and solar installation. If you want to visit this school, it's a very good school that you can find in Ruiru, Ojai. And if you want to visit to know more information about the school, you can also visit us through the phone calls, which are the number is below. 01 13 50 40 43, or you can also call via 0724 33 33 13. This is SYMO Institute, empowering skills and creating leaders. Hi guys, welcome to SYMO Creative Training Institute, and here we learn film and media production, DJing, creative videography and photography, journalism, ICT and computer studies, 2D and 3D animation, graphic design. We are located in Ruiru, Ojai, opposite Tatu City, along BTL Road. Tupata Facebook, Instagram, TikTok and YouTube. Welcome to SYMO Creative Training Institute, empowering skills, creating leaders. Yes, karibuni sana. Good morning, good afternoon, good evening, good everywhere you are. Today I'm here with the man to watch, the man himself, none other than Bishop Shamil. Huyu Bishop ananiambianga alikuwa mwalimu, sasa ananichanga hapa na kizungu. But today we are going to do tuweka show ya Githogo. Really? Yes. Are you ready for it? I'm ready for it. Let's go. Yes. Karibu sana Bishop. Amen. Thank you muno. Ndakira nigucero no muthenya wa umuthi. Niguo. Na ni wande muno. Muci umenyagwo ni mu Ngagoro. Aza muci umenyagwo murari. Okay. Timotindi. Riu kuhana atia? Timuroki. Okay. Guku ni kwega. Kwega. Na Ngai ni aturathimite. Amen. Amen. Riu weke ukia muci okuaga ngagoro. No iko kire ndakimenya nani. Utana ni mituke. Utana. Ni nengerwo. Tayo utana na mai. Nengerwo rwega rwakwa. Yes. No ade muno. Na thide wa show ile tureka thiko icire. Ni ndirona andu makiuga reke guthomera comments cigana ona ndukone tare ciugo ciakwa cia kiria cia kanua gakwa andu ni maranjira ugoka guku kaingi o uria kwahotekeka wakamira hingurie comments no ukoro wa magithia Bishop ni geithikai ero ri athikiriria niguo ya Ngai muno mahinda maya mena ruo ni maria marathitwo mahinda maya ni moturi the days of tribulation manjiririe niguo nie ndiretekia na ndirona grace ni kwehera irehera grace yake ya Jesu arehire twethini wa turare dispensation ya gatandatu
Okay. No ya mwisho. To the dispensation that dispensation. Eno igiru ya mwisho ni ya the wrath. Eo neo it judgment. Judgment ya. Ne kure dispensation ya creation, kure dispensation ya lo hede ya Moses, dispensation ya the flood. Okay. Riaga ya ni nire na keguo. Then from there before dispensation ya grace, okay? Ukigea miaka asha miaka is it 400 years? Yes, kiriru gai akirire. Etagwo Maccabean period. Yes. God was silent. Ndari odwekaga. Then from there Marakai ekauga chapter 4 verse 4 ciana icokerera maithe na maithe macokerera ciana ciao muthenya wa wrath, muthenya wa ituada utanakinya. Naguo. Ni muthenya wa ituiro. SYMO no ngwire na tugana githungu. I will tell you emphatically nego kwira truly or surely no ngwire kirumire kihana shira. Okay. Kirumi kihana shira. Kihana shira. Shira onongeikara no gatuo. Oh. For real. For real. Uguru kirumi ora kingikara miaka iga. Oh no. Derorera one of our learned friend. Digogo tale toleaga, but is one of the learned friend. Akeria uhoro wa shira wa ciana iria irashinire cukuru no cirekererio hatari gutwirwo ona ki tondu ni mutino na tiwega gikatiba article 31 gukorwo wikirite CCTV kundu private oro magiya tukugaria. No, Ruku, ne private. Is it private, really? Yes, it is. It is a public school. Ne private. Do it uli wathori. Kana watho ni gutwira tuagira no koraga. That's what the word says. Na nikio ndora maromagirira wathori matikoragwo mena wiathi. Andore maromagirira watho. Watho nduteithagia watho ni mucumeno. Ni ukorwo ni rusho Thikiriria watho tiga kugweta personality. Watho ri kurumirira watho ri andu aria merungu wa watho ri makoragwo so judgmental. Watho ni kuraga uraga. The letter word judges and kill. So you mean about tuturari horo wa watho wa mandiko kana niguo ndirari kana ni watho wothe na muno wa mandiko tondu tumete dispensation ya watho tuko ka dispensation ya grace. Grace ni kuga, and that is a word kana twekerire full ka turumana unmerited favor. Oh yeah unmerited favor, something we don't deserve. Ni tugi wa Ngai ne grace ya Ngai tu. You know, God reaches at Christ's expense. So itumete tuko tu moyo. Otherwise tuli here ona watu na gutiri mundu unge justify auge esawa. No anyita no ndo watho rainio tijega no igwa ne kuraga uraga kana gutwira na mundu watho wobirwo ni tondu andu ne hia nake Jesu agetwika mehia agekua ni undu witu na mandiko makauga akifuta maundu maria mawatho maria mandikitwo, the code that were written, akifuta na thakame yake niguo na grace kuga ate tuthii na mbere kwihia. Actually grace supersede law. Grace ni superior gukira law. Okay. Tondu na Jesu arafundithia under dispensation ya grace watho ugite ungigakorwo red handed wina muka wene ukoragwo na mahiga, but what that grace says urikitie kwiririria tu urikitie gutharia niguo. So it's above that. Na Jeremia agakiuga ati mawatho maya makandikwo kihengere kia ngoro-ini citu gutire mundu ukabatara gukubundithia ndukaiye ndukorage. It will be a walk of life. Tucoke haria thutha hanini bishop tutikariganirwo ri. According to you, you are a bishop, you are a man of God, you are a teacher, you are a teacher once, na wina ciana. Yes. You are a father, a role model. Giko kiu ciana icio cirekire riu konewe wina position ya gutwa cira. What would you say? Wa murushirwo ta wa mwega. Ciana icio ni ciana. Niguo. Na tugaga kemira kia mwana gitigwithagia muciari ngoro. Gitimwiriragia ngoro. Na mweheti na mwana ni otamuri. Na mundu ndeciaraga.
nĩ kũrĩ condemnation nyingĩ mũno thĩinĩ wa aciari ĩgũtuĩra na maũndũ marĩa marekire ndikwenda kuga nĩ marekire maũndũ mega no ĩtĩkia kana ũrege SYMO ciana icio itirĩ wika nĩ harĩ gĩoko gĩoko gĩkĩ nĩkĩo kĩagĩrĩirwo gũcario gĩtuĩrwo no ũrakitarũ nginya tarau hakiri cukuru ĩngĩ bado ndĩraiguire nĩ kũrĩa kũrahire no kweli Eldoret kaniko what is happening tarau ciakwa nĩ ndĩragĩrire mũthenya wa ira rĩu nĩ kũrĩ na Naguo na ona ithuĩ aciari rĩrĩa ciana ci cukuru wa imagine maũndũ marĩa mangĩkwo ndũtirakomaga rĩu rĩrĩa tũretirwo tũgĩre ciana ona ndũkũrĩa marĩgu nĩ ihenya tondũ nĩ gĩkeno gĩaku tondũ mwana egoro gũkĩra maũndũ maingĩ rĩu nĩ kĩũndũ kĩratũiguithirie ruo ta aciari na twĩ bũrũri wĩna thĩna mũingĩ mũno SYMO ngwĩre rĩu thengia na gũcina ciana nĩ gũkoretwo na abduction tũtarĩ tuona ndĩrarũgamire handũ hegwĩtwo Kabazi ndĩrageithia mũtumia ũmwe gũthiĩ kũmũnengere gwakwa ararega kuoya Ngai nĩ mwega nĩ njũĩkaine nĩ andũ me hau maramwĩrire ũcio etagwo Bishop Shama agĩũka kũhera kũrĩ nĩ aranjĩra gũkũ kũrĩ andũ marorũra akũgeithio guo ndũremenya na marenda nginya ciana iria cithomete cina digiri atĩ ikamahe mawĩra rĩu SYMO gũthiĩ kũrũgamia ngari kũndũ toĩkaine nĩ ũgwati mũnene roho ũcio wĩ all over the country na to kidnapping na abduction twĩna thĩna mũingĩ mũno na rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa tũkwĩra Ngai atũriĩrĩre na atũmenyerere ciana citũ tondũ we nĩ warera mwana wega na mĩtugo mĩega wamũtwara cukuru akora andũ angĩ mena Ushaitanism tondũ mwaki ũcio gũcinwo rĩ kana cukuru kũmundio rĩ this is just a predisposing factor nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩacũngĩrĩria ciana ici nĩ kĩ no nĩ harĩ maũndũ mangĩ deeper gũkĩra macio mĩthingi ĩrĩa yũrĩte na nĩkĩo Biblia yugaga nyũmba ti ũraihu nyũmba nĩ mũthingi rĩu we warera mwana waku ena discipline acoka kora ti arimũ ti ciana andũ mena Ushatanism ũguo nĩ Ushaitani kĩndũ kĩngĩ na rĩrĩa my brother ũraigua mũndũ mũgima akĩanĩrĩra atarĩ na thoni ta mũruithia waka tondũ kwĩna andũ matarĩ na thoni we mũruithia waka onete ciĩga nyingĩ ndarĩ thoni Kwanza gũthiĩ gũtegũkĩrwo nĩ mũtumia ũyũ mũruithie wa mbere wake thoni nĩ ciathira akũrũ na nini na nĩ madarĩ thoni ũcio na andũ matarĩ na thoni nĩguo kiugo kĩu ndĩ kũrĩa kemba rĩu rĩ mũndũ kũrũgama akauga gũtirĩ Ngai rĩ mũndũ ũcio on the other side arenda gũtwĩra nĩ Saitani wĩkuo simple nĩma mũndũ ũrĩa gũtirĩ Ngai in fact nĩ kwaga ũguo agĩte thoni ta mũruithia wake ũcio nĩ akĩrĩte mũruithia wake nĩ kwaga thoni mũndũ kũrũgama biũ akera andũ kĩng'ang'a-inĩ atarĩ na thoni atĩ gũtirĩ Ngai mũndũ ũcio in simple language nĩ gũtwĩra gwĩ Saitani tondũ hatakĩrĩ tondũ ndarauga gũtirĩ kaba akiuge gũtirĩ Ngai na Saitani arauga gũtirĩ mũndũ agĩkwĩra gũtirĩ Ngai nĩ gĩkũrĩ nĩwe wĩkuo kana nũ nĩjoe no wĩkuo ndĩmũrume rĩu rĩ angĩkorwo mũciari mũgima nĩ ekũrũgama akera andũ ũguo ciana ikuga atĩa nĩ kũritũ ndĩraiguire mũtumia ũmwe na nĩ mũtumia ũngĩheka gĩtĩo nĩ cũcũ wa mũndũ akĩruma ũthia na ndarĩ kĩrĩa aramoria atĩ ahunjia makorokete mathiaga kũrĩa ngũkũ kũrĩa gwakuo arameta mũtumia ũrĩa wake andũ acio nĩwe andũ acio kaingĩ atangi no reke ndige kũmenda Ngai nĩ watha nyingĩ ndahana ithuĩ ũkaigua mũndũ nginya herwo ndĩraiguire makiuga atĩ anga Jesũ anga kĩ ũrĩa kũrĩ SYMO rĩ andũ aingĩ mena mental disorder na Bishop kwaria marĩ twarie ma out likely rĩ na ithuĩ tutikario kwa rĩ we nĩ wĩtĩkĩtie Jesũ nĩ okire gũkũ thĩ na nĩ mwana wa Ngai does he exist? Yes
Jesus is the son of God. Riu urenda twarie kindu gitagwo Christology. Ndikwenda twarie uguo tondu riu kuringana ore tondu ndirathikiririe video ne radura ondenda go comment hau no ndirona atiriri bana hau ni gukorwo that step low muno we the muno mundu ucio ngimwira atia SYMO ngiona muguruki akia mwakire ndote mundu ucio ti hwa aranyihia to muguruki ndakoragwo agicirio oro wa rucio maundu mandireka ri rucio rwakorwo hanate riu ngiona muguruki agia mwaki ti mwaki ti hwa aranyihia niguo na ti heho araigwa muguruki no igwe heho riu wewe mugi wagirirwo umweherere no kire athura mwaniriri tondu wona wa muikaria mwote mwaki guciathirari ni ogwotwo niguo no wagutie kango ni bururi utwena so many people mahitanite meciria niguo na and is data malaria uhoro wa kwiribariti meciria you see niguo na people adu matwika desperate ne mekaga maundu maingi muno niguo you see o mundu wothe tondu mundu ni a limitation ni akinyaga handu ugakinya muthia niguo na nie njue ati muthia waku no ho kiambiriria kia Ngai niguo na Ngai akauga wega ati haria ugi wa mundu wajitie kana ukinyite niho urimbo wa Ngai wanjiriri ugi wa mundu haria ugi waku wakinya niho urimbo wa Ngai wambagiriria. What do you mean by that? Niwe ugihuthira urimbo ri mutigicemania na Ngai Nanyita uguo Ngai nyaranindi wambararie uguo ri ugi waku wi wothe ri he Ngai ni nothing ni tuhu tondu na ndugikinyiro na Isaia arauga mundu o uguo ri mundu o uguo ni mundu utari na kiugo kia Ngai niguo angithimura tirine ri toho ni murito kumukira and vanity is more weightier than you. Do you know what is toho? Toho is meaning well urugamera tirine na haikare uguo haria hekiragwo kirori hekirwo toho tuhuru ni hatire kindu ni ugukuinamia. So we only get to wait tugiaga nori tondu twina kiugo kia Ngai na kiugo kia Ngai tigia guthakwo nakio niguo one day na tigwicokera kiugo kia Ngai gigitaurwo ni maita mana. It has four meaning. Number one, nikuga graphe, the written word. Yes, graphe. Then number two, nikuga rogos, the whole counsel of God. Utari wo the one guy. Niguo. Riu mafuku mari atwana thoma encyclopedia. No maga gututeithia, but the word of God has the whole counsel. Niguo. Na kiugo kia Ngai ni agitugiritie gukira indo ciothe. He honors his word. Na kiugo kia Ngai number 3 ni kuga rema ni kuga the action word. Niguo. The creative word. Kiugo kiretembea. That is anointed word. Niguo. Then the number 4 which is so profound ni kuga Jesus Christo. Niguo. So riria waigua kiugo gitonya thini waku igiga guthondeka na gigatuika manifest according to John chapter 1 verse 12 atege ukathiini wao makiraga kwa mumukira no aria mamwamukiria akimahe uhoti wa gwitwo ciana cia Ngai. So agikorwo ni ureganite na kiugo kia Ngai weja yohoro niguo anything that does not meet the merit of the word of God is out. Na dokendo na debate nayo. You know demons have so many questions. Niguo. Daimoni ciuragia ciuria nyingi muno. Na dokana step down kwagio na demons. God can never lower his standard to accommodate your foolishness. SYMO gukoro kwina wiathi wa kugosha. There's freedom of worship. Yes. Gutikuhete rutha guthii kuruma andu aria angi. Niguo. Taru ndungirugama haria wanje kuruma bare ya Muhammad. Oh, you cannot do that. Okay. Andu matire that civic education. Ni mutino munene muno guthie ku attack witikio wandu aria angi. Okay. Nona na ona thirikari ngiaga ku protect andu ri Ngai ya iguru timukenu niguo. We are grieving the Holy Spirit. Na muno ithuĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tondũ ithuĩ tũregenyũkĩte. Niguo.
na ohoro no nyende wekere in bracket muthenya umwe ni tuli waria to tiguo ngwihariirie no ni ohoro rarara kirando okay tondu nie tukirutana ohoro wa unduire tondu unduire ni Ngai ti turegane na Ngai niguo unduire ti Ushaitani tondu andu no makinya handu mamene unduire meciria unduire ri ni Shaitani niguo tondu maundu maria andu acio mareka ri acio mararutana andu macoke ku unduire ri rwiru rucoke mukaro ri ni marakinya handu makagia na mirugamo miuru they are so radicalized ati ona makeruma Jesu matire na thoni ni kuri thirikari niguo na ni kuri kanitha na ni kuri family yes kiria giukaga number 1 ni family na no nginya ukorwo wi mundu uri andu wao na nikio ona kibandi ukigia mundu ni oragio muherega wakwa nyu ni uriku niguo ni woragio nyumba yanyu ni iriku you see that then kuma hau ni gukire kanitha na ni gukire thirikari niguo na kirathimo kia family kibata muno kuria umite kihumo gia kwanyu na kiugo kenge kiugaga atire SYMO riria tutoe Ngai ni aturekagira niguo riria twamenya ri Ngai ndangiturekera na ndungithio giturekaga ati Ngai akurekere ati tondu kwina grace nikio ndauga kihinda giki kia grace kia kwi muno gukunjwo niguo ni twanjitie ku experience kindu gitagwo judgment na ni tuli na andu aingi muno maumite uthamaki-ini wa Ngai tondu andu aria macamite Ngai magacoka maharukagwo ni ndaimono ingi mugwanja niguo kabodiri na mundu utari waigua uhoro wa Ngai ndiathire Germany ngicamania kamuthungu kamwe no kuri matiaragia githungu maragia kijeremani niguo ngikoria tu innocent rite kumenya do you love God do you know Jesus no I don't nyonaga tu video tu ajeria atiriri no I'm very new here maybe you ask somebody there dukareci no kamutheka ngidiretha kundu and the irony of that proximity ya Germany na Israel ni hakuhi muno or even Italy how kianda na kundu kuri mithigiti miake muno but you find somebody at the door uhoro wa Jesu niguo Ranyita na ne innocent yatele kundu maranuma maybe you go there ask somebody there ati the judge how bere niguo doi onongerega kunjira ati ndekwenda question energy yake kuigua horo wa Ngai actually ni mundu umite ni mo Turkish is it Turkish Tunis umite Tunis kafururi ke haria maragia ke Germany nao akahikia Mugikuyu pastor pastor hamo ikavenda na boka Kenya ri mukamuthuko kautokera bia ri gakamwagira kanitha no gati uhoro aje Jesu ngikoria kiugathiriri ndiramwakira tondu ure nyendete mutumia wakwa you do know kendete Ngai yes you see that niguo SYMO ndio kana ni uwe ni kuri andu mahunjagia tiete ni Ngai niguo na matiwe nginya Ngai no ni gwikora mekorio makehunjia na kiunjo kira mahunjio na gitimateithagia niguo ayo gitimateithagia to ingigukoragwa kwa na tuwe ndungu nawe gukoragwa kwa kiuna mbembe iyo itagwo trespass kuoya banga ona ngiaga kuoya banga tutikwira na wega no gutumire gwakwa na turi arata nona niguo no wajaga no wanjira muno niguo mugunda uraga na rutere SYMO tutigukira na ici ni tuku defend uhoro kio uria tuwi na tutithio twehonoketie hari uri tuhonoketie mwanjiriria wa weteke witu ni Jesu Kristo na nireke ngwire kaba unyume indo ingi no ndigire witikio to niguo unduite uguo hana niguo njugite uguo ri gucoka kuria tomire ni very important okay tondu ona dini ino tufundithagia kacha ino twaragio horo wayo ni yake Yahudi na nikio ukoraga ginya ni maguranaga Israeli na Gikuyu mahana-ini uguo kwoguo na ni ukorora ona makiruta indo cia kuracia marikagiriria na kindu gitagwo moha ni maha nona tutiuranitwo na kunene actually tiga ni tumaundu tungita kwa uhoro wa kuruithia mwana ruaga ena thiku 8 niguo
na niĩ ngona hau ta hangĩkorwo hega tondũ kĩga gĩti-developete koguo mwana ona ndekũigua ruo mũno tondũ no ũruithie mwana agimarĩte ĩkorwo na ti kũmũruithia nĩ body mutilation nĩ kwananga kĩga tondũ mwana ũcio hakiri nĩ mũtwe ĩrĩa kĩ gatagatĩ ka mũndũ mũgima nĩ kwananga nĩguo ta rĩu nĩona korwo ndirĩ mũruu no ndekĩre mũruu SYMO na ndirikanaga ngĩruu ngĩthuguma nĩ mĩaka mĩingĩ kũngĩtangathwo njokerwo no kũra ona ndingĩenda kabandũ ũrĩa ndĩkĩo akĩrĩ nĩ kũrĩ andũ matũgĩrĩtie mũno ũhoro wa kũrua thĩinĩ wa thĩ yothe population ĩrĩa ĩruaga nĩ percentage nini mũno Moko kwanza matikĩruaga nĩ kũrĩ andũ matũgĩrĩtie ũhoro ũcio tarĩ guo Jesu akuĩrĩire ona tigane rĩu andũ matigire wanocio rĩ ũrathiaga nginya iorogy kĩandĩkwo iorogy gũciarwo nginya mũtumia ũgakora akĩona iorogy yake yandĩkĩtwo ũguo kũrua ĩni kũrua kwanza mareri karĩmwe na Kenyatta is it important ũngĩregire kwandĩka ũguo athuri watigĩrwo kĩrubi wari ũndũ wĩkĩ na wacoka wathikĩrĩria kaũndũ karĩa arachivirio gakora hatirĩ connection ya kũrua na mũndũ ũcio karigwo what is the benefit he hĩndĩ wĩrĩga gũthiĩ mathiko kanjĩra atĩ mũndũ ũcio kĩrĩa atiga igai rĩrĩa tiga mũnene mũno nĩ ciananga cigana atumia na ngumo ya atumia no ndarĩ kĩndũ atiga na kuwa ciothe rĩu ũgakora ũyũ nake ndarĩ kĩndũ atiga tiga kũrua ona gĩthomo kwandĩka no ana tondũ rĩrĩ rĩrĩa mũndũ auma thĩ ĩno kũrĩa mbere indo icio don't apply them nĩguo ndiakũrire mũthuri wakuire na nyambarĩ andũ mathiĩ kũmũgĩra mochari attendant mortician akiuga gũgũthirĩ no mũnjaruo ũmwe wĩ haha ũkomete haha gũtirĩ kĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũcio wanyu ndio arĩ mũirũ na akĩrwo no menya mochari mũndũ angĩagwo enoi rĩu marora nĩ biringi makiuga atĩ he mwanake he mũthuri ũmwe twetagia mũthuri tũkĩrwo no mũnjaruo ũmwe ũkomete no kĩhĩ kĩmwe kĩ haha atũrĩo no mũnjaruo ũmwe ũkomete rĩu no menya athuri magĩtonya kuo merorere nĩwe marora nĩwe nĩguo na mũthuri ũcio arĩ mwega tondũ rĩrĩ no mũndũ ũrarĩ mwega nĩ mũka nĩguo tondũ mũka ndamũcambĩtie nĩguo ũcio nĩ mũtumia wa mũtumia ũkũiga thiri nĩguo mũtumia ũtara no menye rĩu kaingĩ nĩ njiguaga mahutagio kuga hutia ngoige rĩu na nĩ wega kũrua SYMO ndagwĩtagwo tondũ he mwana ũkũrua ithe na nyina nĩ maikaranĩtie no rĩu ithe ndarehũra atĩ mwana nĩ akagĩrwo gathingira karĩa gakĩruĩra tondũ ndangĩkĩruĩra nyũmba kwanyu rĩu ĩno nĩyo mĩtugo ĩrĩa andũ magĩrĩirwo kuoya na ma-embrace tondũ ndũngĩruithia mwana hĩndĩ ĩyo ararua atĩ arakoma hau gĩtĩ-inĩ mũrerũrĩa you know it's bad o ta ũrĩa mũciairĩ ĩrĩa arahiũhĩrio nĩ agĩrĩirwo nake akorwo kando na mũthuri matige gũkorwo na ũrĩrĩ ũmwe mũthuri akorwo na nyũmba yake kando mũciairĩ akĩhiũhĩrio na you know ti wega sometimes it's hygiene rĩu mwana ũyũ rĩ nĩ athire gwa cũwe na aciarĩtwo agatuo ithe wa ithe tondũ we first born rĩrĩa gwakinyire nĩ hĩndĩ ya kũrua rĩ athire ti kũhoya irua athire gwa cũcũ wao nĩ kwaruĩire Gĩkũyũ tugaga mũruĩra kone ndomaga ũrauga atĩrĩrĩ tacokera karũgano kau tondũ he kaũndũ ndona he handũ ndona karoka atĩrĩrĩ tarĩu ngũria atĩrĩrĩ reke ngũri in a simple manner tarĩu we ciana ciaku no cithi cikaruĩre kwa mũtumia waku nĩ mũtino that is what you mean rĩu gũkũ nĩ gwĩtega rĩu tiga kũrua gũcirerera kuo na Bible nĩ yaragia ũhoro wa mũndũ wetagwo mutha arĩ na mwanake ũmwe wetagwo Gerison na Gerison rĩ ndoĩo mũno tondũ arereirwo gwathoni gwathoni ndũrĩ kĩndũ ũngĩthiĩ kũgĩra tiga ũkombo na nĩkĩo ona ũgĩthiĩ kũtarwo na mũkagu agĩkwĩra
tukue ni tondu no hoti aguikiriria kunengere kanyamo mukone athoni ndugetikire muthie agukuweire ni akunengere orare nacio wikuire tondu no agweke tho tiete ni muthi nake ati no arakuruta haria atirehe asa riu ri ndirakuhe undu wikikire andu fulani wewe muthuri na ni uhikanetie Niguo na timiaka iritie 3 ti 10 no mwana waku wa kahii uria uciarite ugatua thoguo athie kuruira kwa mukaguo ni ugwati wabio niguo riu mwana ekoga kurita atia ni akurita ni bio ni okay. You know, we are a product of what we eat. We are also a product of what environment maundu maria maturigicukeirie niguo ni matu affectaga na njira nene muno niguo riu rigi kuya kiuga muruira kwene ndomaga na nikio ndamba gukwira ithuĩ tutirutanaga maundu maya tukirwa na Ngai kana tukirwa na Jesu Kristo tondu Jesu agikorwo center maundu ni magiraga mithingi itu ni kiugo kia Ngai na tondu ona Jesu ni ari kwao na nikio oneriria ruto ake gwatuka o mundu ainuke kwao niguo ndongoka gwito gwatuka ni kuri tukore inuka kwanyu na Jesu ndaragio horo wa nduma ya hwaini he nduma yukaga oga korani orani digwetherera andu anyu na SYMO andu anyu niega ona marioru kaba andu anyu ona marioru gukira andu ene na niega niguo na niho hakinyaga handu riu taruriri tugacokanirira tukaria kiugo kimwe niguo SYMO ngwire tondu ndikiri mugikuyu ndikuga karenga tondu ndikiri na muciarithanio kwina grafting no rio kwenda kuhuthira oguo ari njogoma yako njikeria it's welcome tondu onake ndowe kana no muciarithanio no to kwina grafting kwina grafting kuona niguo ni wega kumenya kihumo ukamenya na timehia nigetha riri ukahota ku deal na indo cietagwo 40 foundation niguo tondu ni kuri generation curses cikagirio njiaro na njiaro na nikio ithuĩ tumathaga kirira nigetha tukahota gwitigithukania na kwideliver kuri irumi icio cia ndira niguo right koguo ri mwana ũyũ waruĩra kwa mami wao ri ni akahona no igwe gikuya rauga muruira kwene ndomaga kuu ti kwao kwene uguo ndakoma ndakagia hakiri ni agakinya handu anyarare nyina muno wanita ni agakora magika maundu marahitania na nyina nona tondu ndungikinya handu ugie indo iriri bishofu abotige ngetha nduka kunyita no nyitiriro worldly riches and wealth is not a measure you are godly okugata na ikoyo worldly riches and wealth is not a measure that you are godly maundu maria wina muringi wina indo wina utonga tukuga wi ungai-ini amen to Ushaitani ni ari indo nyingi muno onjuka ni muici. What I was asking is this itari mutumia utari na muthuri na araikara guku Nairobi kanyumba kanini na ndari no hoti niguo ati ona wa gukombora kanyumba kage ka mwana kioyo no kwao gicagire no atware mwana uyu kuo ucio riu ni mutumia utari na muthuri riu nikio tukoragwo na riri tukoragwo na mutumia gicokio na mukomathi ni gikuyu in a nutshell no twetaga single mothers. Yes. Hii gikuyu ni kiuru ma kihuthira no ni wega ku face the reality ni wega ku face the reality because that's the reality uyu etwo mukomathi niki tondu no community dange heo riri ndagathahie ona uri tugicokio niki tondu wa gucoka na mukomathi ni uri ogiriire mucie mucokio ni uri watirwo ni muthuri na angikorwo to nyumba ciarĩire ri ona waciarĩa gwa tataguo ri uri mukomathi tondu ndwakihikite niguo na nikio uhoro wa guthii kugurana
kwari checks and balance nio heaga andu mitugo mikire ya maundu na gutiri andu tondu ithu tutikire nyamu tutikaga maundu kiundutho these checks and balance ciateithagia miena yothe eri mutikahinyanirerie na mutikarianire nguru niho kwambagiriria ukona ni ugwitio mburi ya kuhata meruru iria yari na thuri mari ohegereru muno mahanaga thuri ara marengaga irimi na maciatongaga Athuri akorengare tonduriri batia hataga na kihato meruru ni miti iho ihana yogo yagiragwo githaka ni wega mundu amenye ritual urekirwo ni ya muthemba ti andu othe mari ya mahataga meruru na mburi yo yetu ya meruru ndiriagwo ni andu othe no na ni marutaga niki ni tondu riri muthuri uyu uretwo ithe wa muiritu ri niwe mwikwirwo number 1 akoro akomete na mwari na yes ithe wa muiritu na nekio ungefuata watho cio uguo hana niwe mukwirwo number 1 no yikwira kio riu nigetha gukanja maundu macio ndagakorwo ne hucikite ri nikio etagio mburi ya kuhata meruru ndagakorwo akomete na mwari gukorwo ni kurito kigirari itwiro riari ho guciara muiritu wa kero getune mwanake wa ndiro ya runyaga this is now keria chexeria ya tumaga muthuri ucio mwekwirwo arute bulio ya kuhata mutirwo bulio ya kuhata meruru na mwanake nake uria woya muiritu tonu we warehaga mburi iyo akanengere ithe mari nake mwanake akafesi ndio ngibethithe ithe wa muka akamwetia mburi ya gutira nyondo itono ni ciake goire SYMO maisa ningi gukora ukeng'etherana na thoni akugetia mburi ya gutira nyondo ngiko raritire nekera iburi ya gutira nikio riu kuhikia mutumia wina mwana utari waku niguo tareke ngurie kiuria kihuthu ti kihuthu ni undu uriku kaha ndauga kaha ti mwega kaha ni undu uriku kuhikia muiritu wina ihuka na kuhikia muiritu wina mwana na tu waku ni undu uriku kaha kaba wina ihu niki ni uriraga andu riri rirari riakwa ni no uhote gwikira disclaimer we ni tuwa ine nake no ukimenyaga biu tiria kure ni harito no riu gwika atia na ndu tondu riu ri ungitumira chuko cia Gikuyu maimatere matinungaga ri ndo kuona maya matiri maroma ro no uyu ni araganite ica ikuhi Rurenda kuga kafa mate. No maranunga. Kafa maya maranunga. Ya girio. Do you know ona ni andu ingi ni hikingi mekaga atiriri. Wakorwo ringi wi mundurume. Na ni murakoragwo ta mwina kaundu uguo. Na no athina ku ringi. Akore ni agi ihu. Ria mundu ungi. Ya gukana gukunike. Na akwire no amenye muthenya. Nike atumia ri metagwo maito nio moe kura tomire. Mama. Ithe ndakoragwo na stories ya kumenya kuria mwana umire. Never. And the word woman means word of a mouth. Word of a mouth. Woman, word of mouth advertising network. Woman. Na umete thini wa mundurume because there's no woman without a man. Woman from womb. Oh, from a man. Kogo mundu wa mbere kuhanda ri ti mutumia. Neguo. We were the first people to get pregnant. We conceived. Ndugathakana mundurume baruine twambite kuhanda niguo riu ngai no ndagitari wa mbere physician gweka cesarean iyo ni cesarean yes ari kuri tondu menyeriri warutwo kindu ri ndira ngai ari surgery kari mutumia niwe wa mundurume niwe wa mbere kuhanda niguo ohire nda
kuhitukira rutiro ho mutheru koguo ona mundu akiagio ati Jesus aciarirwo tena roho mutheru the first man to conceive ni Adam niguo na nikio riria mutumia aciarirwo akiuga ici nĩ mbaru ciakwa mahende makwa nyama ciakwa aretagwo mundu moka munayo yari fatari tondu yokirire yabitie kugo no amira no nduru ni akuite ihu riu ndiraria riri on perspective ya riri ya theology tondu ngika theology you define that the first person to conceive was a man. Do you think a man really need a woman as in always? Yes, you are not complete. The Bible irauga atiriri tiwega mundu ikare ika yoge decide arume aria kaingi maikaraga matena atumia ni makome na uthimbo wa iguru muno kana uyu mundu ucio ni very dangerous ni akoragwo wild mutumia ni atemaga mundu rume you see that these are things that we must face it ndukauga you don't need a woman mutumia to wa guciarithia nura need mutumia for companion niguo muiritu angekorwo ndari muthuri kihumbiri giake ni ithe the grandfather to the yes na nikio ona irua ritiahoyagwo kwa ithe rihoyagwo kwa muiritu kuria nyina mwana nyina umite uguo muiritu utari muthuri gicokio kana mukomathi guthii mwana wake guthii kuruira kwa ithe tiuru that's okay na nikio wonaga mundu ungiagorire muiritu wa muthemba tocio wena mwana uciareirwo kwao muthuri muge ni agoraga mwana ucio akagura kwe mundu guragwo na mburi actually thogora wa mwana ndungeigwiti mburi no ni gitio kiu gia kuonania ni wetekira kuruta ndosho niguo nigetha o adapt mwana ucio uri ithe mureri niguo okorwo no akairetu ruracio niwe akane ndiria weka uguo no akanja ati nigukagia thina mungegakoma na muiritu ucio tondu arumengire ni data cio horo wama niguo ni ugukoma na nyina no koma na mwari kawaki ugotari no rona tida kama yako nikio mundu aguraga mwana niguo mwana ucio akagurwo na mburi niguo na undu ucio no wabata muno you pay the price na hakagia na nongori weyo mwana ucio no watuika ithe no ru andu aingi tondu hatire thogora wa gukorwo mwana ucio ni wakure neho maundu mahetanaga na agukagia na ithako inene muno ndwe uratua tondu mwana uyu ni wa mukaguo takameno ti yako ni uru kurianira thani imwe niguo maundu macio maticiaraga maundu mega na ni kwaga hadafu you get that niguo na ciana imwe ri ni ihahamagwo na ikahuthirwo ni arumia muthemba tocio na ikaga mundu wa kwira na ni horo na kwina time bomb ya maundu tondu andu mareka maundu ciana maitugwiri ereka ri ni photocopy ore ithu to behavior tariu SYMO ngararorire hindi ya mandamano ati ni maguta me iguru na aria urona magicina bara matire nginya ngari aria urona makwa mahiga makagutha ngari ciene kwao shumeria nene ni rugio giciko rugio ni roko kiria utatiite gitigatuika giaku niguo ni urona ukoye higa ugathi ukagutha nduka yene tariu na iweza kuri anake megutemera njera tondu ni maohuragwo mbica ni CCTV tondu wathukia ciaku muravora cia neiba mutina thukia ni kuhiu niguo ni kuhiu maundu ti mahuthu gwa andu mareciria niguo tondu ndungithie kuona ngaindo ciene you are not justified whatsoever. Very true. Ona we ureciria kumundia cukuru ti gwaku niguo na mwana wothe ureciria kumundia cukuru ni mundu dangerous ona kuri muciari tondu ona eno wa gucine you don't solve mathina na ku destroy. Very true. Na no twina ciana tondu ureireretwo itireretwo na mitugo ati mwana ucio aririra kindu etia ne etia niguo twina nguku ihana ta nguku twina ciana ihana ta nguku cia broiler tondu nguku cia broiler SYMO ungicima irio na igukuria ni igukuria ciana iria ituka ireragwo na njira ya gutweka hardened
nä ihotaga gå tuä ka resilient atä ona marä a gä thä ri kä na mbå cene mamenya no å må thä rå cio matikarä a kä u no rä u ici cia gå tonio na må no å ngä rora ciana iria ci misbehaviaga igatuä ka unruly nä ciana iria kuma må thingi ikå reite cukuru cia academy. Okay. Cukuru cia public ciana icio nä ikoragwo na discipline ya igå rå må no ona makorwo mena maxi nini ta rä u nä ingä å rio biå niä no nyende igana kwa igana boarding school cininwo ona nä ngwendete gå kå ria kä å ria kä u ciagä rwo indirwo itirä value ciongagä rä a ciana nä gå thå kia and ta rä u tamu ä no tå tirarä haga ngiri almost 20,000 and above mbeca icio rä nä ciorä ra tondå må tingä cokerio nä ma wathiä kå ria megå kwä ra atä rä rä nä twagå rä te indo icio koguo rä no matigå kwä ra kå rä a matwarä te rä u koguo kå rä o andå megå kenerera kä å ndå gä kä ciana ci mä ciä tondå marakä ingatirwo tå tuä timidi tamu marokire timidi tamu na ndigå kä enda kwaria må no no rä u rä there is something is not a ciana nä ciathi thukuru embora nayo guo kwina thina bũrũri ũyũ wa Kenya kwina thina nĩwe niĩ ndirĩ mũteti na nĩ ũrũ kũingĩria gĩthomo ũteti no kwina thina mũnene mũno but kaha ũguo rĩu ciana cinũkĩte mĩciĩ tũhote gũikarania nao no kono mũrigo mũnene kũrĩ aciari no imagine niĩ ngiuma ngĩthiĩ transport ĩyo ya gwĩka ciana you are not prepared for that rĩu magacoka rĩ ĩtagwo indefinitely tũtiũĩ ino nĩyo disciplinary action ĩmĩkĩtwo ona aciari no nginya rĩu tũ discipline na nĩ ciana ciothe nĩ thukuru yothe marainũkire ona toyo ndakĩona ĩngĩ national school nĩ mahinga alliance ndona nĩ yanirĩrwo mũndũ agĩre mwana wake mbũhĩti na mwana Simon tugire nĩ ta mũrĩ mũndũ wothe mũciari wothe wĩna mwana gũkũ Kenya nĩ ararĩra kwĩna thĩna mũnene because nĩ tũ investete mũno gwĩ ciana rĩu tiga arĩa me cukuru matirĩ mawĩra na arĩa mandĩkĩtwo mũcara nĩ wa igoto na nĩkĩo ũrona andũ makĩruta ciana ciao magatwara nja ti comfortable na ti kwenda nĩguo the place has become so unconducive nona rĩmwe ona nĩ ũkuona ũrayoti ũrĩa andũ menaguo rĩ ithuĩ aciari nĩ tũcangĩire to some extent na ngĩgweta aciari ndirauga tu biological parent ndĩragweta mwarimũ ndĩragweta mũteti na mũno atongoria ciugo iria makoretwo makĩrekereria rĩera-inĩ itigwaga thĩ mũndũ mũgima akĩaria kiugo akaruma mũthamaki akauga nĩ ahĩnjĩte mũndũ ũcio na nĩ arenda gũgatongoria ũrĩu ndwagĩrĩirwo kũruma mũndũ na ũgima wake wa mwĩrĩ kana na wonja wake it's unethical ti ũndũ mwega na hanini na ndũkarume mũndũ na ũthata te mũndũ ũcio ndaciaraga ĩronania meciria maku wĩ kũraihu mũno no tongoria ndũngĩruma mũndũ na tondũ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ ũhoti ũcio wa gwaka ndirĩ ndakwĩra he kĩmwana kĩeragwo nĩ ithe na tondũ nĩ ũgũrũkaga rĩ ũite iria kĩmwana gĩathire rĩaitĩka gĩkĩmenya tondũ no kĩrĩhũrwo rĩ gĩgĩita rĩothe nĩguo gĩoka gĩkĩũria kawaitire iria nĩkĩ ngũrũkire rĩu ciugo iria tũrarĩria ciana citũ rĩ nĩ very very important nĩguo twĩna andũ matarĩ tha na ciana nĩ ngerenwa kuma kwĩ Jehova nĩguo rĩu rĩ twagĩrĩirwo tũnyitane tũrĩ aciari tũhoere ciana citũ na tũkũhoera Ayubu arutagĩra ciana ciake magongona nĩ twagĩrĩirwo tũcokerere Ngai na tũrutĩre ciana citũ magongona tũcarie athĩnjĩri Ngai arĩa mangĩhota kwarĩria mitũrĩre ya ciana citũ tũkũmahunjĩria speaking into somebody's life kwarĩria ũrĩa Isaia 8:18 arauga gwatanie na ciana iria Ngai ahete tũrĩkoragwo tũrĩ morirũ tũtigwĩkĩra ciana ciothe nĩ enemy
Asha Nikuo. no ni wega twambe twitikire mahitiane maito ta ciari tondu ni turekereirie ciana irerwo ni TikTok or rather social media ni twitikiritie ciana cirorere andu agima makirumana magicokaniria makiagana hadafu makiaganira itio ni ukuona tariu he muciari wena mutumia Nikuo na ni mahitanitie tondu ngo niguo society hana muthuri ucio ari ithe wa mwana ndage discipline mwana ucio tondu ndari no hoti Nikuo niona ndirarega kisi keho muthuri tondu ndarutaga wira mukane we wina payslip ni wo winukagia mushara akaface murume akamwira ni ndingiandika mwiri tu wa wira na wendo wira nikika abeo uga ati rakanita mwaki ati ko ni ndingiandika mwiri tu wa wira wira uria araruta guku no ate kuruta tondu ri wira riu jambari irauga ni etwa mate no nega cira turathire turaconoka na thuri turare nao tondu riri mutumia uyu ena kihoto gia kwira muthuri ucio atia riu na turacokire kwira mwanake uyu turamwira no watuconorithia muno no thambagia tuindo no hatage kamwira Ngai ahingurite njira ni tugugwethera wira ino anyita tondu ndungikorwo wi kiugu ati mukaguo ni uri ukaguthambia na ndure wira uratinda nyumba Niguo tuguthie handu hangi na ni macakae na tikandu kege gaka SYMO ndenda kuga wena disclaimer tuekia tuna yoru tondu tutigetwo ni umwe witu Niguo na riria ngukwira arumia ingi ni nata cioro wama Niguo riu twathie gucakaya Niguo nyina mutumia uyu ri araita maithori vio nyina ni okire muthenya wa gatatu agaikarira gitio guta Herode tondu akihurite hana nguo aratia tamunyi akira thuri muriega turiega na nie nyina wa muiritu no nguragia atiriri ndegwa ya kuhithio ri ingekua ri ithigagwo ku kwa mwene kana uko ino sendira teko yaki gaicokagirio mwene no nete turerwo mukuire uyu kwite turacakaya ri tutige gwithenia agathikura ngata kana agathikoko ni acokerio mwe kumbe oka ku defend muiritu wake jabero ni kuigwira igetu na SYMO ngwiraga gakwira na ngacokera bara ya mukaguo na nyina ndungitoria ndikaigirire ungeikirio nyina no wathira mukaguo ke decide guguikiria nyina you are finished angekwenda aguspare akuprotect ndaga guikiria nyina because ndanda ngikona tha nawe ni utaburaga ona angikuraga anytime dai na rira ukiria rume mahetwo food poisoning zumu gakua weherere mwari Niguo na tia tena ruo rwa muciari twina andu hostile in this world mundu utarakwendera wega Niguo ndakwendera wega na nini koguo ri bara ingi andu ni matigana nacio he muthuri uguthie na timbesa ciake atwarwo ni ciana tondu ciana ni ciakira handu cia mobilizwo ni nyina cierwo no nginya tuthie tukaracia mutheri ndarehura na riu makiuga mutheri ni turathie kwa mukuru ni ciana cia kwarora ithi kagure nyina ithe muoyo no nyina muthuri athie kuria ni akurehe bunjo tondu ndari kindu giake Niguo ino ni njira ya kumwaura njaga tondu bare no ya ciana na nyina wewe ithe ndungitoria Niguo riu mathie gutwara indo you see that na gutire mundu utanamenya ni aciana ciacokaniria ki gwiko gutikuru ciana igikuhe indo ikuhumbire njaga mahitia maria mehori ni gutangatha SYMO ngwire tondu ni gutaraga ri ungigathie kugura property ngari kana mugunda na mukaguo we menyerere muno niki ndukana kuwe mundu mwitainwo nake githakame caria mundu from nowhere Niguo tondu ni ugaconorithio
Ni andu aya wakua. Riu ri angikorwo gwa kuria ciaku cie hari na nduma nacio ri. Na akorwo mbere ya mama guo ri. Na we ndio wikinyete ogeta mama guo. Ungicoroka ukamama. Tadi kugura property. Na ni mukaguo urago. Riu ni ugaconorithio. Niguo. Na ni ndaraga andu tondu kumenya njira ri ni kugera. Niguo. Tuguthie handu twathie bengi muru wa ithe witu twathie kuguthogora na ngari. Niguo. Riu nigetha tugure ri. Muru wa ithe witu etiarute kibeti akirora kibande giake. Gitire ho. Niguo. No mukeha. Agia thiria githi na kiuria kibande kiha. Tuguthie agreement ungikiandikwo tare kiba. Niguo. Mukaugire atiriri no kibande muretha giki gikire kiigano. Akiigirira giake. Athuria to no maugire ni akiremo kakire kiigano. No ni ndaumire ngiuga ndikunyitanira na muthuri uyu agitunywo to ne gutunywo aratunywo na aratunywo ne muka seriously kibande kiarutirwo guo gikine gimutumia akiigirira metha-ini. Ngari yo ndeka muico yende irio ndereba ne mukoyo no wendirie tondu mundu ria wena wena agreement na ngari yandikitwe tuwe mwene ngari. Riu ri ni atetherauga ni wega andu mohege. Niguo. Gikuyu afundithagia akera mundu muka weru kwenda mbea hiyo. Weru ukwenda mbea hiyo. Nema. Metoke. Na metoke. Agacoka kauga ndugakunge weru na shuka wa white. Riu ni mundu rumi orerwo ni ukuonwo niguo. Ni kufataraga kagutwe ka muci gatiakagwo mugeni. Nwanyita niguo. Daudi arera muru atiriri witwe mundu rumeki niguo. Arume aingi ni macaite na ndagweta undu ucio tondu kuri mundu rume mena uthuna muka. Ndage discipline mwana uyu kogo mwana uyu ri egukura ena uremi niguo ota nyina. Mwana ndari hindi akaigwa authority no ngigathi kugura na SYMO witu God forbid mundu turariria ngigathi kugurana ukore ni gwa single mother na tikumamenda tondu some of them are very good people. Ukora mutumia ucio ndari akoro erungurwa watho either muthuri agakua kana agakorwo erungurwa ithe openye that is a red flag. Rungurwa ithe ndari akoro erungurwa watho. Okay. Ndari mundu rume atiite ndikanora nyitoro uyu umenye niwe ukwihumba thina ta nguo tondu uria naguo ni atumia aya eri waku noyu nona niguo mutumia utuite murumenyeni duri expectation yengi ugi expect age cancel mwari. Nona ciana iria itarutitwo mitugo itahetwo counseling ya gutea authority nicio misbehavior na igatura itari mawira because in this life you can never be an island. There is total submission when you submit to amukagira indo. Nona tariu nie na nojeke benchmarking nani from primary nie didahorwo kiboko. I've never been in this plane. Secondary ciana iria ciothe twathomaga nacio and I can name them. No ndikumagweta mitambo-ini. Mundu wothe wacinikaga cukuru ono muthi akihiko-ini ni acinikaga. Ona kore muthuri ni agakora gwake thiku cigana. Tondu ndatite order. Ni mundu disorderly. You see that? Ndu koguo ri aciari ri tukwenda tumenye arimu matiraga ciana mena pay slip ne guthomithia we ni wagirwo kurera. I told you one day about early childhood development ECD. Mwana agikura stage number 1 itagwo 0 to 3 years na neno niyo itagwo mouth stage. Mwana uria ageragia ku negotiate kwaria gutheka kurira uikia kindu kanwa agera ku negotiate wega mwana ucio atuikaga glutton kana greedy gukoroka
na kwaragia in hauli over talkative no kodararia in a sense yanjagiriria 0 to 3 years nona and that's why ginya mutumia enaihu you need to be there as a father todo mwana ni akorwo na feeling yone thini wa nda ya nyina riwa menyera te mwana ucio nyimbo iria arathikiriria gugunda gugunda kuachika mwana ucio gukura na kiundu kiho ndio kamaira wa murambe ndicio mutumia enaihu arathikiriria Ngeiwa de ka dance ndio tuya twenda eni na ni wega andu mamenye atiriri ureri wanjagiriria immediately mutumia a conceive. Okay, wewe mundurume no agirirwo gukorwo wina uigiririki tondu tiga yukuheaga wira niwe umuhoyaga wira agakuhe wa gukorwo wi baba na the name father in Hebrew means source niwe kihumo na nikyo jugire every father should become a priest gwake nyumba mitugo eno ya rume agima mena nderu guturithio maruni akao makamahoera ti ao ngai na ti Unduire nwanyita kahe mwana wa kahe ni ari maguta na Biblia irauga kuhoya gwo kundu gwothe arume moete moko na iguru ngoro cia itari na ngarari so from 0 to 3 years ewe getagwo naze stage ya 3 to 4 5 depending school of thought tondo kwe mwana okuraga narua no akegucia riu stage ino ya nas mwana age akonegotiate wega atwikaga so careless agatwika mwana wina giko ni kuongethi compound yokoro irondo ireketio in hauri cia mai ukoraga ginya piro ciothe ne thugumire ni ntigwethondora ri ciana ciakwa ciothe ri utire mwana wa thuguma riri maneneha maria nini gutiri wara thuguma I have been there bumper to bumper with them hecia na ndereire ngari-ini almost all of them ginya ke mwana gya kwa keria we neke DJ na nekirombukire riu ke maju eni ala eni giko maju eni giko ndukwega riu tutiranira muno no getukite ide riu ri koguo we thank God tondu wa kanya kau arageire na let me tell you weithe ndugeciria ati urarererwo ciana ni nyina tene okurera ciana I have been there for my children na tigo tuka ndire bishop Nikuo tigo tuka ndire mundurume no so they trust me na ginya ona ya gima ni ukukona discussion here to discuss now they are so candid no imagine my daughter now over 26 years ayoka kojera ule alikuwa ananikatia ni tondu nitumaniritie ngoro hari aciari matingiciana ciana ciao Kikuyu oguo mwanage gukora akurie kiuria dadi mwire turanjirire ati na ihuri yakwa that level na ranjira arenda kuruta those kind of discussion nukogo ukiona mwanake hithondo akagĩa na withdrawal syndrome ni tondu we no wagoithirie darasha no guciara waciaririo kibevuta njogo because aromeike ni macogo wira wao ni gukugatu na nikio rona mwera ungikinya handu njogo eriganirwo ni kuga ni thaa cigana mwera ni ucomokaga na tucui ndugukwira nyumba ndugukwira nyumba no nyite ni atendera uga ogathi kwihangira ini ogathi kwihangira woka na tucui tungi as a man no wagirwo gwitura-ini ndukanahenie ciana ciaku itikanamenye wi maheni na cikure ciurie ati we ndungikurema wanyita gutiri mundu utangihura kuna mundu anaweza chapa let them develop attitude ya gukwihoka nanyita na no njariria rumia ari othe angikorwo Ngai ni aguteithite wina ciana ona school fees no korwo ni mukaguo urutaga make sure iroka through you ndege ciana igutambure ciana ikumenye ni ciana cigana cina maithe no maithe macio ndungimona cukuru matifuataga nginya ciana ni kiireka
Niguo. Nona? So kurera ri nikuo kwi bara. No reri guciara ti uriri tondu na thaa ici SYMO turaria hembe iraciara. Guciara ni kurera. Niguo. No reri ucio niguo wi kirathimo. You see that? Na nikio wonaga ginya ciana iri ikuraga mwana ucio agakura areretwo ni nyina na ithe ho no ararerwo ni nyina like a single because the mother is a single of the living. Single of the living hell not iteho. Niguo. Ukona mwana ucio riri aroka kuracirio ri ithe niguo areyumiria na ngobia ya Godfather ni muthuri na kauga I'm the biological father kana riria ringi kwina ka graduation kana kiumbuka ndi aroka na mukwanjwa kuite ngatheti ruo rwa mwana areretwo nake. That's why you see atumia aria marerete ciana cio single handedly Ngai ahinguraga iguru makarathimo ciana icio ikohega na ikakorwo itiramagia no gakora andu angi tondu muthuri ni etuire muthuri ngati muthuri thimbo ndoragio kiuria akoragwo dry husband ni mundu uthini wake dari kindu ara invest kwe mwana you know ni kuherithania na ndenda kuga undu ni two way traffic. Tondu nyina wa mwana akoragwo deputy kaingi niwe wagirwo ku instill discipline kwe mwana niguo ndiria ekwira mwana angathiri ithe ndiria mutumia ko behave kiundu kiho tondu atumia mahikaga na mato magacoka kugia hia ni aretunga kiundu kihona no anure muthe ni atwara muthuri uyu accusation we call them mob psychology mathitanga ati ne muguikara thi uguo na mwana waku mu discuss thoguo uri obanite mwana ucio ndari hindi akahe ithe gitio riu ri ureri turuga niguo wekira thimo na stage ino igi ya negotiate wega ino ya nas mundu atwekaga rude and careless tugucera handu na mutungatiri murataga kwetagwo ndisho kairitu kanini karoya mai na gikombe gatuikagerie nyina ndego koria kauga hey ne kageria wachenia anamwagiaga watu wanani ati ne kageria ogwikate nune ciana irita negenagirwo ni baba na mama wacha kumwagilia nyamaze tukiuma njari tugithi tukamuno twakorire kirato kiria kiriku gigitoga geteithirie nyina arauga ne poti kai ne kageria no kaigwa togete kirato kiu. These are children we are bringing. Ni uraimba njini muciari wina mutuo mwega wina ciana akahe mwana thimu uria muraria mwana rekondage wakire muguruki mwana ni yohetwo a rekodi. For example ne mwatigwo nyumba ni nawe nyina wa maina ni aumathie riu ni arekwa mutikwaria ndetonje gacia akera mwana mu record gege gaikara hau githuragie ke hau ke recordaga anyita gwa kunengerenyi mwana ucio ramurera gatweka ndu he mwana wathire athie agikora pastor na pastor nyine kwaletie ngogane ne he mutungatiri niyo kai akakimunengera irio ciako kihige gaikara hau gekarwa mutungatiri murorere wiho ungituma he mutungatiri aligwe ni atia ni kiandoro o ndu he murorere ungirora vuvu ali ni murorere nataragia mutungatiri yakire niki wandoro gwo jogona jogona akiuga ndakurora uri orari atondo mami augire uri yaga tangurwe nda kuona ari angurwe riyaga stage issue no tushigwete on a nutshell gentle stage and lampase stage. Then you come to adolescence. Gently na lampasere ne haria kana ciga ciake ciajagia ku develop kanyitwo ne nyina gacucuka karugama na ne hagia chemistry jaga muno tondu mwana stage iyo agithomithio Sunday school anyitaga muno kono wakairitwo agithomithio ni anko okay okorwo ni wakahi agithomithio ni anti chemistry ne ingiraga kanyita muno niguo you remember hedi ya wale nathari mwalimu ule wa guthomithiria wika mwana anti niwe wanyitire muno ukira niko niguo noho kana gokaga koria nyina mam mbona Kariuki akikojoa uwe na kojoa amesimama na mimi naketi aroria nyina mukubafu nyina akera jehereria ugoma
akerwo no Niguo ndiwe wengiri ni ngoroki muno etagwa adolescence niguo iria twoyaga ciana citu ithu agikuo tukaruithia tikuga te mwana ucio stage yo ni agarara niguo eno to stage tu ya kuruta thundo ni stage ngoroki irabatara okoro haha kwa haha na ciana niguo muri aciari ri na ndugetikire mwana tondu ciana ni ithakagira aciari na riria muhitanitie ni makenaga muno ni ciana ni ikenaga ikimu divide. So discipline oko ni gutonya no nginya mukorwo muri inywere mwitikanirie niguo na kuhura mwana ti kuga ni kuraga leu stage yo mwana agitonya cukuru ni arua niguo na rore rwitu rwa gikuo twikaga uru muno mwana agatonya cukuru hana dio arariria mwalimu acoketie moko mihuko nona arakuwa gicicio mwalimu akiandika mbura kibodi-ini arenda reflection ya kiga na ti biology oi akaiga gacicio hari thibo nona niguo stage ya deragwo ni muru then na twina riu ndi ciana citu turaruithie ikareheo kirira githomo gitire bata which is very bad, very very bad. No menye season yako hetoka is very poor for you niguo the stage no ne ajagiriria 9 even to 30 years okora mwana wa adolescence na 30 arali horo wa mamu kana shosho so niba nyine mundu wira miaka 30 ikwero horo wa showe kana nyina mam ndari arajitikiria mam ne araregire mundu tare na independent thinking because ne kuri na ndire na retardation ne kadire ke hokorimo na nekyo sometimes no wega na kweherera ciana ciakinyia stage fulani actually mwana wa gutha miaka 25 ureketie college agikara kwa muciari ne muici agerirwo kugerwo bu muingate okay dikuga kuingatwo niguo badisharia kaundu ge gutuma agia hakiri niita muciari ni undu wa ruo ruria hitukiire ri ndingikomborithia mwana wakwa nyumba ati araikara gwakwa ri hage rent ndingetikira a father a mother remains a father ni mitugo miuru niguo kupanishi mwana waku na njireo yako mwitaga tene discipline yo ti discipline mwana oe entitled kwao no athi na kujareke agakombore agi hadafu niguo alright nijwite tona nituguthi na mbere no rikeru niguo no SYMO ingikuria tondu mugunda urana rutereri ungitikira tombe tukinyie hau ri na ti atene kurikia twarikia tondu ndeto no ni ndikeru I know but we pray for our children, we prophesy for them na tukoro twi there for them niguo ndeke tutige gwitikira ciana ciatu irerwo ni social media. Social media is very hostile, very very hostile. Turona ciana citu tukamaka ikipotresi na shinui atenigetha itrend nona tiwega taru maundu mayo raigwa mahuro mwe lesbian na gayism. Let us protect our children. Very true. Na Ngai ni guturathima Malachi says chapter 2 verse 15 turere ciana citu tondu Ngai endaga turere ciana citu na njira ya ugai niguo kai kugeire bomu ndwe nikawira kararutwo haha jana tondu ona nikambiriria ri show ya muthenya wa muthenya ndaigwa ni yathii wega mureke turikirie hau hadi next time na Ngai enda nitugwika show on next week. God bless you so much. Bishop Shama mahe namba yako ya thimu 0723 24 11 20 0723 24 11 20. Bishop Shama. Yes. God bless you so much. Mimi ni Evangelist Martin Ndung'u. Tuko hapa na Mr. SYMO K. Na ni intro tu tunaelezea mlete watoto wenu. Na hapa shule ni mzuri. Institution iko sawa na iko na license. Na kama wewe uko na mtoto ambaye alishindwa kusoma masomo akiwa study 8 kwa sababu moja ama ingine, hata hao wanaruhusiwa na serikali kuja hapa, hawatashukuriwa kama watu wazima maana ni shule. So unaweza lete mtoto na unaletea SYMO K yako na ofisi hapa juu. Institution ni kubwa, shule ni kubwa. Ulete mtoto wako na uwe huru. Ukitaka akuassist vile unaweza tafuta nyumba hapa within. Alafu ukilete mtoto akutafutie nyumba ambayo sio ya bei kali, unaweza lipia watoto wako ama mtoto haya anakuja hapa shuleni. Na kitu kingine nimeona kwa SYMO K, huwa ana monitor wale watoto ambao ni wadogo, wanawafuatilia. Unaendaga nyumbani, mamu amekuona, mumeonana na mamu, anafuatilianga. Juu kuna watoto wengine utapata wengine ni wamemaliza tu form 4 hawaelewi. So mnaweza lete watoto wenu hapa, atapini namba. Shule ndio hiyo mkiangalia juu, mnaiona, hauhitaji kuelezewa. Na hapa tuko ni kwa SYMO K. God bless you all. God bless you all in Jesus name. Yes, this is SYMO Creative Training Institute na tuko na courses kama film production, ICT, cyber security and ethical hacking, graphic design,
professional videography and photography, creative videography with AI, hizo zote tuko nazo na zingine mingi. So ukitaka kutupigia simu unaweza tupigia through this number 0113 50 40 43 ama 0724 33 33 13. Tuko located Ruiru, mahali panaitwa OJ on your way to Tatu City BTL Road. Ukipiga hiyo simu kila kitu itakuwa sawa. Karibuni sana. Asante. Na nimefikiria kitu ingine. In case wakija kuna wale wanaweza sema uwe watoto ni wengi, ni kweli. Ufikirie kutafuta hostel. Space inaweza kuwa ya kutosha. Ni kweli. Lakini inategemea na nyinyi ambao mnaleta watoto. Space iko anaweza create na anaweza tengeneza room moja ama mbili, siwe hostel, watoto wawe katika observation. Juu mtoto wa study 8 ama huyu ambaye hajafika miaka 18. Unaweza kumhost mahali. Ile institution ama ile nyumba ninaona mkiwa naye, unaweza badilisha bili iwe kama hostel. Na ni hii area ni residential tuseme, hata kama ni commercial, kuna mambo yote. Hiyo ni kitu anaweza fanya in case nyinyi mkikubali kutoa pesa. Anaweza fungua sikalumu moja iwe ni kama hostel, watoto wao wanakaa hapo. So itakuwa a bit cheaper. Hata kama uko mbali usijali kutuletea mtoto. Atakuwa venye tu evangelist amekuambia, tutamwangalia vizuri. Karibuni sana nyinyi wote. God bless you all. SYMO Creative Training Institute. Asanteni sana.